Uhoro wigie kiguo uria githiete na mbere na gugatuika ati riu murimu wa korera ni uronekana wahota gukorwo ukigutha thiini wa bururi uyu witu wa Kenya thutha wa cases 34 gukorwo ikioneka mwena wa Tana River. Ngatheti ino igitamburukia ndeto ino karatathi ka 7 iragweta na ikoiga ati mwena wa Garisen West Ward kwina andu 32 marwarite murimu wa korera naguo Garisen Central ni andu eri marwarite. Ucio niguo uhoro uria wikireirwo uritu. Karatathi ga keri ngatheti ino igatariria uhoro wigie ateteri ihoto cia umundu riu ni marenda watho ukorwo ukigarurwo uria urahuthirwo ni andu aria manyitaga ciana kia hinya iria itakinyitie miaka 18 gukorwo magirekererio. Ndeto ino yukite thutha wa igoti rimwe kuria mwena wa Garisen gukorwo rikirekereria mundurume wa uria urohetwo miaka 20 ni undu wa kuonana kimwiri na kairitu ka miaka 15 riria aroigire ati kuringana na mwiri na uria kairitu kau kaiganaga we ndangiamenyire ati gatikinyitie miaka 18. Jaji Mugure Thande ni aroigire ati muthuri uyu gwitwo Samid Mbara ni akoretwo ni araheanire kihoto kiiganu kiria kiratwarana na watho ati uhoro wigie muiretu angihenia mundurume ati ni akinyitie miaka ya kuonana kimwiri mundurume ndari na undu ungi koguo na ndari na mahitia. Ino ni ndeto itambukitio karatathi ga keri na ndekereria na karatathi